Peter Gikuju na Nixon Kinyua makinyirio mbere ya mucirithania Sheila Nyaga igoti-inĩ rĩa Keno kuri mathomeirwo thitango 12 indi maregana nacio. Mkiwa na nia kutekeleza wizi, mliweza kutengeneza document ambayo ilikuwa ni slip number 24. Ihoya rĩa wakiri wa thitango rĩa marekererio na 20,000 o mundu rikiregano nario. Mucirithania Sheila Nyaga agĩathana marekererio na bodi ya ciringi 300,000 o mundu na murugamiriri wa kindu kia muigano ta ucio. The following conditions: that they should not interfere with the witnesses of the case, that they should report to DCI Murang'a South every 20th day of every month. Count 12 ya mbere ikiuma ya obtaining bia icio 1.2 million na no mathitangirwo na conspiracy to defraud. Mutongoria wa ngwatanĩro ya arĩmi agũri na endia nini a makorobia gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Joseph Munyui oritie amemba ngwatanĩro ĩno gũtabania thũgũrĩ itarĩ na ngungo. Na ndirarikana nginya last year nĩ kwarĩ na complaint teyo o andũ akwa arĩa ndĩratongoria makĩiyana. Nĩngwenda kwĩra andũ akwa atĩrĩrĩ, kahinda nĩ gakinyu mũndũ wothe amenye kũrũgamĩrĩra kĩhoto gĩake. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 11 mweri tũthiĩte wa gatandatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.